Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhete nĩgetha tũigue maũndũ marĩa endaga tũigue. Tondũ andũ mahinda maya nĩ mahinda moru na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũte your identity. Andũ kĩrĩa kĩngĩ matete nĩ their identity. Wakoraga mũndũ ndarekũrana wega thĩinĩ wa mũtũrĩre, ona ndarakũrana wega ĩrĩa yo nete yo, na ti mahĩtia ma mũndũ, no nĩ ihinda rĩrĩa tũratũra. Yani o ta ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo agĩũka kĩambĩrĩria akorire ũhoro wa kĩhĩngĩcano na agĩkora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩrigicano, no taguo ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtariĩ, na andũ aingĩ nĩ matukanĩirwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo junction of time, makaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tondũ kwĩna mĩtano mĩingĩ-rĩ, na aya maikarĩte ũũ-rĩ, na aya angĩ maikarĩte ũũ-rĩ, na aya angĩ maikarĩte ũũ-rĩ, na aya angĩ marathiĩ ũũ-rĩ, na aya angĩ marathiĩ mũthiĩre ũũ-rĩ, who is who? Gũtukanĩrwo kũu-rĩ, nĩkuo Ngai atwĩtĩire nĩgetha tweherie andũ thĩinĩ wakuo, na nĩkuo gwatũmire arĩrie mũrũ ithe witũ Timotheo na kanua ga Paulo akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana ũhoro, you rightly divide the word of truth. Nĩ tondũ no ũheane ũhoro ũrĩa wa ma, no kwĩna meta gũkĩrĩire onawe we mwene, na nĩkĩo kũrabatarania gũkũrana wega twĩ mahinda marĩkũ, na ũhoro ũcio nĩguo warĩ na atũmo, na no nyende tuone thĩinĩ wa Petro, ibuku ya Petro wa mbere ĩmwe, Petro wa mbere ĩmwe, kurutia o hau verse 11. Rauga atĩrĩrĩ, magagĩtwĩragia mũno mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga hĩndĩ ĩrĩa aheanaga ũhoro o mbere wa maũndũ marĩa Kristo akanyarirwo namo, ona wa maũndũ mene riri marĩa magacoka kuoneka moimanĩte na ũhoro oro ũcio. Mwathani arogocwo. Yani nĩ atĩrĩrĩ, arutwo o enyewe-rĩ nĩ matuĩragĩrĩria mũno kĩndũ gĩtagwo junction of time. Nĩ matuĩragĩrĩria mũno ũhoro ũcio mararia-rĩ, kana ũrĩa ũrario-rĩ nĩ wa ihinda rĩrĩkũ kana nĩ wa hĩndĩ ĩrĩkũ Roho Mũtheru arorota, nĩ ũndũ no ũkorwo ũkĩaria ũhoro mwega, no ũnyite haha wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na ũkorwo nĩ ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na nĩ ũraũrutana wega o ũrĩa ũrutanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, no ti wa rĩu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ ũhoro ũrĩa Ngai arutanaga nĩ ũndũ wa mbarĩ ya Isiraeli, na nĩ kũrĩ ũrĩa endaga maikare, na nĩkĩona kwĩna andũ nginya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkũrana wega kĩndũ gĩtagwo junction of time, tũratũra hĩndĩ ĩrĩkũ na twagĩrĩirwo gũikara atĩa hĩndĩ ĩyo tũratũra. Ũgakora nĩ magakorwo atĩrĩrĩ, ndikani ũramenya na ũrĩa nyenda mũno kwaria, Ngai nĩandeithire kũmenya, nĩ ndakoretwo njũgio nĩ ũhoro ũcio mũno wa makanitha maiyũrĩte gũkũ, kanitha acio maretwo Furu, acio maretwo Pepa, acio maretwo Seventh Day, acio maretwo ũrĩa ũngĩ maretwo, acio maretwo Mĩkũrinũ. Nĩ ndĩcũranĩtie mũno nyende kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmĩte maũndũ macio maikare guo, tondũ tiguo wendi wa Ngai. Na rĩrĩa ndatũrĩria maandĩko ngĩona atĩrĩrĩ, matikoretwo maikarĩte ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ maandĩko. Ngai arotũteithia mũno. Na mataikarĩte ũguo tondũ gũtirĩ handũ mathomete thĩinĩ wa maandĩko. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akĩarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ akauga atĩrĩrĩ na kanua ga Paulo, kuona mũndũ mũrũme we ndagĩrĩirwo gũkorwo na njuĩrĩ ndaya. Ngai arogocwo. Ngai akumio. Nĩ ũndũ mũtwe wa mũndũ ndwagĩrĩirwo kũhumbĩrwo, na kĩhumbĩri kĩa mũtwe nĩ njuĩrĩ. No Ngai ũhoro ũcio nĩwe warĩte na mũndũ wetagwo Samson, na akamwĩra ndakanahutio rwenji, aikaraga na ndĩrendi narĩ wa Ngai, na kĩngai kĩarĩ ũguo. Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha ũnyite wega. Nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenya wega ihinda nĩ rĩrĩkũ-rĩ, ũgakora mũndũ nĩ athiĩ na ndaiguithio wega, nero inyuĩ na mũthiaga kanitha mũthenya wa Sunday, na mũthenya wa Sunday wahoyaga Ngai ya riũa, na nĩma hau nyita wega. No nĩ atĩrĩrĩ, ona wahoya Ngai ya riũa-rĩ, mũthenya ũcio ũngĩ arakũhe ũhoro waguo wĩtagwo Saturday-rĩ, na wahoyaga Ngai etagwo Satan.
muthenya ucio ngwetagwo Thursday ri wahoyagwo the God of Thunder koguo gutiri undu arauga no mani atiriri kuringana na uhoro wa Ngai ungienda guikara kiyahudi na ndio yagonyite hau na ni hari ngorania guikara kiyahudi na guikara gikristiano muthenya uria wahurukaga wari Saturday ndwari Sunday. Saturday niyo Sabbath. Saturday niyo Sabbath. No tutiratora ihinda ria watho uria wathaga Aisiraeli getha maikare uguo kiyahudi tondu mundu atuikaga muyahudi mwega. No Biblia kauma atiriri thiini wa ibuku ria Injili ya Johana 1, Injili ya Johana 1 yugaga atiriri, Injili ya Johana 1 verse 17 irauga atiriri tondu watho watumirwo na Musa utugi na uhoro uria wa ma mokire na Jesu Kristo. Ni kuri ngurani ya ihinda ria watho na ihinda ria utugi. Na ihinda ria utugi ri ni kuri haria riarutirie nigetha tutirakoragwo tugituwa thingu na undu wa watho no ni turituagwo thingu na undu wa kuheo wega wa Ngai. Hallelujah. Amen. 17. John chapter 1 verse 17. Yani yende no ya wega wa mwathani ri kira gikoretwo na thina ni ku abuse. Hindi yo ndari handa gwetire a quotation from Brother Monroe. Augaga, if purpose is ignored, abuse is inevitable. We go to the high ro ugu nigetha twanangage. Acha. Tutiayo wega wa Ngai ro ugu tu nigetha tukagera tukwenda. No ni gucothereria kiugo kia Ngai tario itho itu mehometagwo Aberoia tuone kuma roho mutheru wa heanwo ri naguo wega wa Ngai tugikiyurio ri Ngai endaga tuikare na muikarire uriku ni undu tuturaga muikarire wa urutani wa witikio mwathani aroroco murutani wa guikara urutani wa witikio ri ni uhetanagio muno na andu na kindu gitagwo liberalization. Tutiatiganira na watho tugitonya thiini wa liberalization mundu ekagira uria ekwenda no tumire thiini wa watho no yite ya wega tugitonya thiini wa wega wa Ngai nigetha wega wa Ngai watuthamakagira ri tugakimenya maundu maria Ngai endaga tukorwo tugiaka witikio gitu iguru ria muthenya rogoco ni undu watho ni uragaga riu ngicotheriria hindi ya watho ri kwari igongona rietagwo the feast of the atonement. Igongona ria horohio makoragwo magongona mugwanja ndikwenda kari horo wa muthenya wa umuthi Ngai anjigetikira ni turi marie muno tondu kuri murongoreri uria Ngai endaga kurongorio naguo thiini wa kirikanio kiria gikuru na hari magongona mugwanja thiini wa magongona mugwanja igongona ria gathatu rietagwo the feast of tabernacles na thiini wa the feast of tabernacles kana giathi gia ithunu ni hari giathi gia keri tondu giathi gia ithunu onya pehutia nini ciatha icio mugwanja hari giathi kia mbere gietagwo the Passover, hari giathi gia keri giki giakuite ciathi ithatu, hari giathi gia keri gietagwo Pentecost na kio giki kiaikarite giki kiari giathi kimwe na hari ihinda ria gathatu thiini wa uhoro uyu gietagwo giathi gia ithunu, giathi gia ithunu na kio giathi gia ithunu giakuite ciathi ithatu ciathi icio twaciarikanire ciokaga ciathi mugwanja. Giathi giki gia ithunu igongona ria keri gietagwo giathi kia horohio no ndirenda gukira giathi giki kia horohio ri giakorwo kihinda ria andu kuhera na kwinyihia meimite kura na kunyua nyita wega ndirenda kurehera ngurani ya ihinda ria watho nio itagwo law versus grace tondu andu aingi mana abuse grace tondu tutire ihinda ria watho magatonya thiini wa kindu gitagwo liberalization niguo ndirenda kuga hindi iria watho ngurani yari atiriri gwakinya ni giathi kia horohio ri andu othe no nginya ungiekire uguo no matter whom you are tore hindi ya mundu gwitwo Jona atumire itura ria Nineve mendio no nginya mehinye kura na kunyua othe na mekire makunia nginya ngite ciao na nyau ciao na mburi ciao na ng'ombe ciao hatari kwariria othe mekire makunia mahere mbere ya Ngai. When it comes to the feast of atonement no nginya mangiakorirwo mothe mehingite kuria ona mahinda maya Ngai arari horo wa kwihima kuria. It is there in the Bible. Ndomereria ihinda ritu no ni atiriri arenda twehinge na mwihingire uriku. You see, akoni giathi giki ri
kia mbere ri gietagwo the Passover. Ici ithatũ. Kia mbere gietagwo the Passover. Passover ri gia kerĩ kiarĩ gia the feast of the unleavened bread, mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, unleavened bread. Na gia gatatũ kiarĩ gia the first fruits. No nĩ atĩrĩrĩ, ciathĩ-inĩ ici ciothe rĩ, akorwo ta gĩathĩ kĩu kĩa horohio na ũhoro ũcio wa kwĩhinga kũrĩa rĩ, ona ũmũthĩ Ngai nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 6, ndĩrenda gũthoma, ndĩrenda gũgũtarĩria, nĩ ũkuona Ngai augĩte atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mũkwĩhinga kũrĩa rĩ, mũtigekage ta hinga. Ici no wĩhingage na mwĩhingĩre ũyũ. Akonania atĩrĩrĩ, maithe maitũ rĩ, makĩhinga kũrĩa irio rĩ, hĩndĩ ya fasting rĩ, mehuragĩria mũhu na makehumba makunia ta mũndũ ũrĩa tũmaina wa OTC. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene kĩ Ngai. Kwĩhurĩria mũhu na ndeto icio ona cia gwĩkĩra ikunia nĩ wega harĩ mũnabii, no twakĩrĩkanĩro kĩa ihinda rĩrĩa tũrato. Ĩndĩ no wonage ũguo ũkona ta kĩngai mũno, ũkona ũcio ta wewe na ũngai mũno, ti ũkristiano ũguo ũrona. Nĩ ũrĩa gwatari matukũ-inĩ make. No kũringana na ndũmĩrĩri ya mahinda maya Jesũ Kristo agũa atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũkwĩima kũrĩa rĩ, ikai mũtathimbarĩte ũthiũ ona mwĩhake tũmaguta. Nĩgetha rĩrĩ, kũngĩhotekeka ngoro we nowe wiki na ngoro yaku na Ngai waku mũramenya nĩ wĩimĩte kũrĩa na kũnyua. Tondũ it is in the secrets of God. Kũramenyeka nĩ wĩime. Na nĩkĩo itandete mũno fasting ya gũtinda atĩ nĩ ũfastĩte na ũrĩ o mĩhang'o-inĩ yaku ya kawaida. Kwanja ta mũtungatĩri nĩ horu mũno. Tondũ rĩrĩa athiaga ũgakora wacera kwa ndungu, nĩ ekwaga gũkũraĩra. Wambire kũmwĩraga ũrathimwo. Nĩ ndunĩtwo ũramwĩra. Rĩu rĩ, you see, ndĩrenda gũthoma ũhoro wa fasting. Ndĩrenda kwaria mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo junction of time, nĩ ũndũ wa kĩhĩngĩcano na kĩrigicano kĩrĩa gĩkũ matukũ-inĩ ma mũrigĩrĩrio. Andũ matekũmenya ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na kĩrĩkanĩro kĩerũ na harĩa itiganĩire na maũndũ marĩa twĩrĩtwo marĩ maitũ. Biblia arauga atĩrĩrĩ, kĩndũ ndĩrenda ndũkore thĩinĩ wa Hibrania 8, Hebrews chapter 8, Hebrews chapter 8, kĩndũ ndĩrenda ndũkore. Tũtiĩkaga maũndũ oro ũguo kiundu tondũ me maandĩko-inĩ. Aca atũiguagia mũndũ nĩ arathiĩ gũkũrũria atĩrĩrĩ, kaingĩ mũtagĩathĩkagĩra Thabatũ na nĩ kwandĩkĩtwo, na nĩma nĩ kwandĩkĩtwo. Ndĩrenda menye wega nginya kĩrĩa makĩ maandĩko-inĩ. Shadraka, Meshaki na Abednego ona magĩikio iria-inĩ rĩa mwaki marĩ na ndũĩ na iremba ciao Ngai te maandĩko-inĩ. But then nĩ ihinda rĩrĩkũ? That's the main point. Tondũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru agũrĩte rugaga atĩrĩrĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ ũyũ maikaire atĩa, na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ kagoka na nja, hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Yani ategetha matorie rĩ, marũmagĩrĩra Roho Mũtheru maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ. No tikuo moimĩte thĩinĩ wa watho magatonya thĩinĩ wa ũremi, ĩtagwo liberalization. Tondũ kĩo kĩingĩrĩte makanitha-inĩ atĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ watho rĩ, mũndũ no ekage ũrĩa ekwa. No tũrĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru. Listen carefully. Twaingĩra ihinda rĩa Roho Mũtheru no nginya ũcũthĩrie Bible rĩ, Ngai athanĩte atĩa igũrũ rĩa ũrutani wa wĩtĩkio. Ndũmĩrĩri-inĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru rĩ, nĩ atĩ atwathĩte tũikare. Akorwo nĩ ciathĩ ici rĩ, ũhoro nĩ mũnene mũno. Akorwo nĩ ũhoro wa kwĩhinga rĩ, mwĩhingĩre wa ihinda rĩrĩ rĩ, Ngai augĩte atĩa? Mwĩhingĩre wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene rĩ, Ngai augĩte atĩa? Hĩndĩ ĩyo kwehuragĩrio mũhu na mũndũ agekĩra tama wa ikunia ta maina wa OTC. No ndũmĩrĩri ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ yarĩo rĩa Roho Mũtheru nĩ mũndũ ehinge kũrĩa kũringana na mabata make na moritũ make. No ona warega rĩ, hau nĩho kiri. Gũtirĩ mũndũ ũgakũria nĩ ũndũ wĩ mũraitha itũ na ndwĩhingaga. No kũ ndaimono igakũgetera hinya nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo. Take note. Kũ ndaimono ũtagetiria ona wĩ mũtungatĩri kana wĩũ, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo ndaimono ingĩ itingĩthiĩ na njĩra ĩngĩ ũtagereire ha. So no gwaruga ndũgũkarũri nĩ mũtaithie
wewe na no utuike mutaithie ni kuregoregete we cuma ngima ni ngima irakugia waragio ni ngima na muthere na mukimo ti undu tondu niguo horo wothe mukio iguru wi thoko. Yes, kuko Jesu akiuga atiriri na hĩndĩ mũkwĩima kũrĩa na kũnyua rĩ we ĩkagai ũũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tũrakora maũndũ marĩkũ twaingĩrĩre kĩhoro ta ũyũ wa Passover. Nĩ kũrĩ gĩathĩ gĩkĩ gĩatagwo Passover. Ũngĩkorwo ũtathometie ũhoro ũcio wega nĩ ũngenagia mũno thĩinĩ wa Luka 22 ciarĩo ciathĩ igĩrĩ hau mũnyite wega, no ũngĩkorwo ũtathomete wega rĩ no ũtukatukanĩrwo. Njikane guthoma tukara kamba guthoma ndagika ĩno tondu ndĩrenda mũno kwarĩrĩria ũhoro wa gĩathĩ, ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũratũra. Amen. Na tũratũra ihinda rĩa Roho Mũtheru tũgĩthamakĩrwo nĩ wega wa Ngai nĩgetha maũndũ marĩa tũkũrutwo rĩ makorwo tũtireka nĩ ũndũ wa watho no tũreka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia out of grace, tondu grace ĩrehaga andũ thĩinĩ ĩtonyagia andũ thĩinĩ wa faith. Ngai agocwo. Amen. Watho watonyagia andũ thĩinĩ wa kombo ũkaguũria mehia, no ũtugi wa Ngai ũtonyagia andũ thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Amen. Na gwĩtĩkia gũkoragwo ũndũ ũcio watonya thĩinĩ waku rĩ nĩ mũmbĩre no ũkuĩre, ũcio nĩguo wĩtagwo wĩtĩkio. Ũndũ ũtangĩkuĩra nĩ kuga ndwĩtĩkĩtie atĩ nĩguo hena ũndũ ũngĩ. Gwĩtĩkia nĩ kuga ũndũ ũcio ũguo wĩtĩkĩtie rĩ no ũnyariirĩra ũguo na ũrĩ thĩna na ndũngĩũkana tondũ gwĩtĩkia wĩtĩkio ũkoragwo wĩ mũmbĩre thĩinĩ waku, yani ũrĩa wĩtĩkĩtie nawe ta indo ingĩeheranio. Ũngiona mũndũ akĩhota kwĩheranĩkia na ũndũ mũna rĩ ndetĩkĩtie nĩ kuga ugaga na mĩromo. Ndaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na gũkũũrana mahinda. Nĩ ũndũ ũngĩaga gũkũũrana mahinda nĩ ũgũtonya thĩinĩ wa kĩhĩngĩcano ona kĩrigicano. Nĩ ndĩtarĩria hĩndĩ yayo yakinya nĩ ndũ icio ndĩraria ũhoro wacio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Iburania 8 verse 7 irauga atiriri ni undu ri kirikaniro kiria kia mbere kingiakorirwo gitari na ihitia gutingiacokire kugia na bata wa kingi gia keri. Yarokumio muno Ngai we mwene ni urauga kirikaniro kiu gia tene tondu tuthomaga ri kingiakorirwo gitakiri na ihitia ri gikore gia kinyanĩirio gukinyanĩra ri gutingiakigeire bata wa gia keri giake. Ũngĩkorwo hikĩte nĩ mũthuri mwega ũkũrũmbũyagia rĩ no wĩcirie ũhoro wa mũthuri ũngĩ wake. Ũngĩkorwo ũgĩte mũtumia mwega ũkũharagĩrĩria ta ũrĩa wakwa ũharĩrĩrie ngĩũka kanitha nĩgetha njũke ndĩ wega na nginye hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru rĩ ũngĩtinda ũkĩigio nĩ ũngĩ wake. No Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ gĩtangĩarĩ na ihĩtia gũtingĩagĩire bata wa gĩake, no rĩu kĩarĩ na ihĩtia maũndũ-inĩ maingĩ nĩkĩo kwagĩire bata wa kĩrĩkanĩro gĩake. Akiuga atiriri verse 8 ĩndĩ Ngai nĩekuonania ihĩtia rĩao akĩmera ũũ atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka, ũguo nĩguo Mwathani oiga, marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Ũngĩthoma ũhoro ũcio rĩ ũkĩrĩkĩrĩria chapter ĩyo harĩa kĩanda verse 13 ĩkauga atĩrĩrĩ, no nyende ũthiĩ ũthome hothe nyendera gũthiĩ nengete no wainũka thiĩ ũthome hothe ũhoro ũcio wĩigue nĩ atĩa. Ĩrauga atĩrĩrĩ verse 13 na rĩrĩ agweta kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ nĩ gũtua atuire kĩrĩkanĩro kĩa mbere gĩkũrũ, nakĩo kĩndũ o kĩrĩa kĩrakũra na gĩgatuĩka gĩa tene nĩ gĩkirie kũbuĩria o biũ. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrakũra na gĩgatuĩka gĩa tene nĩ gĩkirie kũbuĩria o biũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũgũthoma maũndũ mothe na maũrutani mothe no nginya marore na perspective ya kĩndũ gĩtagwo junction of time. Ũngĩaga ũguo ũgũikara wĩ mũtukanĩre na ũmũhĩngĩcanĩre na wĩ mũtumanĩre nĩ nduma na gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ na uge ona aya rĩ no Ngai mararongoria nĩ ũndũ ona ihemba ici marekĩra kĩ Bible-inĩ ona ndũgwĩkĩra ona marathi 70 day rĩ ithuĩ tĩkĩrĩ o Bible-inĩ ona ithuĩ nĩthuĩ tũrahĩtagia tũtirathiaga Thabatũ na tũtiramĩathĩkagĩra wathomera hau ũkambĩrĩria gwĩka atĩa ũkakuo nĩ rũhuho. Ũgakora angĩ mareka kaũndũ nako mathomete o maandĩko-inĩ nako geka
ni undu ndurarumburia atiriri au ni ndenda unyite ndurarumburia we Ngai agwitire ihinda ririku na hindi iyo ni yakirikaniro kiriku ugithoma thiini wa Mathayo he undu Jesu ikaraga akimeraga onye ndi wone mbica iyo okorwo nduramiona wega ni Jesu uraria Mathayo 5 guthie ndugite uguo hutitie no he undu ndirenda uthikiririe ugithoma taru verse 21 rĩu atiriri Mathayo 5:21 nĩ mũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩ merirwo ũũ ndũkanoragane na mũndũ ũkoragana no nginya atuĩke wa gũcirithio no niĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrakakarĩra mũrũ wa ithe no nginya atuĩke wa gũcirithio. Yani nĩ mũiguĩte ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩa tene kĩoigĩte atĩ mũndũ wa kũragana nake no nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ akĩũragana naye ũmũrage wa Jehanamu. Take note. Kũringana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene mũndũ akĩũraganire na wothi ũmũrage nĩ ũndũ nĩ oragana, the heart of God was justified. Mark the difference. Nĩkĩo kwĩ mũndũ tũtikahora na examples. Nĩkĩo kwĩ mũndũ wetagwo Phinehas na nĩ gũkora akorire andũ magĩka waganu na harĩa thutha hekarũ ya nyũmba ya Ngai akĩigua cino nĩ marakara ma Ngai akĩoya itimũ na akĩmauma thutha kũrĩa mathiĩ gwĩka waganu harĩa mathire gũthiĩ akĩmatheca na itimũ agetha ũcio ũyũ wa igũrũ na ũrĩa wĩ thĩ akĩmathecania na thĩ. Biblia yugaga marakara ma Ngai makĩgwĩra. Nĩ atieka nĩ kũragana ũmũthĩ ũngĩũragana onayo wa Jehanamu hatirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria tondũ ndũratũra mahinda marĩkũ. Mahinda marĩa ma tene mũndũ wetagwo Saũlũ erirwo ũthiĩ ũrage othe agĩtigia Agagi matehetanĩire na Ngai kũraga matiganĩire kwaga kũraga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. No nginya ũrore ndũmĩrĩri yaku nĩ ya ihinda rĩrĩkũ nĩ ũndũ no wĩke maũndũ me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũrĩa mekagwo exactly ũrĩa mekagwo hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro gĩa tene. We ũgĩka ũrĩa kagocithie Ngai Ngai agũcũthĩrĩria akona kĩndũ gĩthahu na ũrĩa kora maandĩko moige. Take note. Agĩthiĩ na mbere akauga tarĩ for example agĩthiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ verse 27 nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ ndũkanatharanie no niĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũngĩona mũndũ wa nja na amwĩrirĩrie nĩ arĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ. Ũgĩthoma verse 31 ningĩ nĩ kwerirwo ũũ atĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩte mũtumia wake nĩ amũhe marũa ma gũtigana nake ũndũ wa no niĩ ngũmwĩra atĩrĩ atĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩte mũtumia wake tiga o ũndũ wa ũtharia nĩ egũtũma atuĩke mũtharia na ningĩ o mũndũ ũrĩa ũkamũhikia hĩndĩ ĩyo atetwo ũcio nĩ atuĩkĩte onake wa gũtharia. Ndikana mũranyita the contrast. Ndĩrenda wone wega atĩrĩrĩ nĩ Ngai warĩte ti Shaitani thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩate no ugĩte atĩrĩ na watho wa Musa mũndũ angĩkenda gũte mũtumia wake ndakamũte kienyeji amũhe ndũĩ a written document ya divorce. So according to the Old Testament uguo onaga marũa ici ingĩheanagwo nĩ thirikari ciĩtagwo ya marriage and divorce yarĩ yaho no kũringana na ndũmĩrĩri ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩ nacio gũtirĩ divorce. Ni marriage and marriage only. Language ya divorce ni yaku. Na Jesu akĩmera wega mũno mĩrango ti gũkorwo atari kuma ũkĩambĩrĩria o kuma ũkĩambĩrĩria Ngai ombĩte marĩ erĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja matuĩke ũmwe na matũranie no nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro ciao rĩ nĩkĩo Ngai ahingũrĩte kamwanya karĩkũ gate mũndũ angĩhĩtĩrio nĩ mũtumia wake no amo na ahikie ũngĩ na akorwo justified. Tika tuelewana. Yani ni atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ ũngĩka ũthomete Bible-inĩ o ũrĩa exactly Bible yugĩte na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkoragwo ndeto icio ũkaigua atĩ mũtumia mahĩtania na mũthuri kona athuri akanitha macira makauga rĩu rĩ tondũ ona watho wa Musa no akĩhingũrĩte mĩrango ĩyo rĩ rĩu wega no brother akĩandĩke marũa ya divorce amwĩke atĩa kĩu ti kĩ Ngai. It is not justifiable tondũ ona Musa rĩ ũhoro ũcio ndwarĩ ho thĩinĩ wa Ngai kuma ũkĩambĩrĩria nĩ ũmwe na ũngũtũki wa ngoro ciao watũmĩte mahingo ndoka mwanya karĩkũ Ngai ndwambĩte andũ mahikanagie magĩteanaga
aca ndĩrenda kuga atĩa Jesu Kristo samoni ĩno yothe aramera akĩmeraga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte ũrĩa kwarĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na ũrĩa rĩu ngũmwĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũgatega gũtũ nĩgetha ũnyitwo ũrĩa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa koguo tũgũthomaga Bible tu na gũtirĩ igongona ona rĩmwe wagĩrĩirwo kũruta kũringana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene nĩkĩ kengwonie gĩtũmi thĩinĩ wa Hebrews chapter 10 Ahibirania 10 Ahibirania tũthiĩ wega nginya Ahibirania 10 nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩratũma twarie ũguo nĩ ũndũ nĩ wega gwĩkaga maũndũ ũgĩkũranaga na ndũkaneke maũndũ ũtekũmenya gĩtũmi kĩamo nĩ ũndũ no ũthiĩ gwĩka ũndũ na wĩ maandĩko-inĩ na nĩ mwega ũkĩono no Ngai agũcũthia arĩ igũrũ akũrakarĩra na akona ũgĩka ũru handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Ahibirania 10 o hau kĩambĩrĩria rĩu rĩ tondũ watho ũrĩ o kĩruru kĩa maũndũ marĩa mega magoka na tĩ mũhianĩre wa ma wa ũrĩa matariĩ rĩ ndũngĩkĩhota ona rĩ gũtũma andũ arĩa makuagĩrĩria magĩrĩre kũna na ũndũ wa magongona oro macio matũire marutagwo o mwaka amen tondũ watho no kĩruru andũ arĩa magĩkuagĩrĩria Ngai gũtingĩhoteka magĩrĩre kwagĩrĩra o kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa magongona marĩa matũire marutagwo o mwaka tondũ marĩ na their significance marĩ na gĩtũmi kĩamo na mekĩre morotaga kĩu morotaga kĩo kĩenewe gĩakinya rĩ wanafika mwisho amen no hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ kwagĩrĩire no ũmũthĩ ndũngĩka maũndũ ũcũthĩrĩrie kĩruru na kĩrĩa kĩo kĩene kĩruru nĩ gĩoki nĩkĩo Biblia yauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa marĩ o kĩruru rĩ ũmũthĩ arĩa makuagĩrĩria Ngai matingĩtuĩka agĩrĩru kũna na ũndũ wa maũndũ ma kĩruru nĩ wega gũcũthĩrĩria wega nĩ ũndũ kĩruru ti mbica yo nyene ĩhana mbica iria twahũragwo tene he mũthuri hake nĩ ũhũraga mbica wĩtagwo thiri ambĩrĩrie kũhũra mbica tene mũno no nĩ atĩrĩrĩ thiri ya mbica nĩ atĩrĩrĩ wahũragwo na kamera ĩgacoka ĩgathiĩ kũrutithio katũgwathiaga no negative ĩyo rĩ waheagwo rĩ yarutaga njuĩrĩ na yuma njirũ teno ya mwarĩ wa ithe witũ handũ yume ĩ njirũ ĩkauma ĩ white ndikana mũĩ ũhoro ũcio yes kũndũ ũngĩarorire mũndũ thĩinĩ wa negative ũrigo nũ o nginya rĩrĩa mbica yo nyene ĩkoima yoima mbica ũmenya kumbe nĩ njeri ndĩronaga njeri hana katuni thĩinĩ wa negative no rĩu ndamĩroraga ndona nĩ nje rĩrĩa mbica ĩkarutithio yume so hĩndĩ ya kĩgano kĩrĩa gĩa tene rĩ nĩ ta negative icio itũraga cigĩtwo cietereirie ũihũrwo nĩ ũtheri imũrĩko ciĩko nyamũ ĩtagwo DF iruto ikorwo ĩ mbica ko mũhianĩre kũna wa kĩrĩa twacaragia na maũndũ macio mothe ma kĩrĩkanĩro gĩa tene maguũragia Kristo na mayamo yarĩ Kristo na Kristo atenoka no nginya mangĩekirwo na mwĩkĩre ũcio amen na nĩ wega gũkũra na kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrathoma nĩ kĩrĩkũ na wakorwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩu gĩa tene rĩ tekuga maũndũ ma mothe nĩ useless no tiguo kũrĩ tondũ andũ aingĩ managĩkinya handũ makegereria gũtirĩ maũndũ Ngai arĩtie burĩ nĩ ndwĩrugu nĩ njũria atĩrĩrĩ kaĩ wagĩtũtukania atĩa matiarĩ useless no nĩ atĩrĩrĩ akorwo nĩ ciathĩ ici rĩ gĩathĩ kĩu gĩa Passover ũrĩa kĩarĩagwo rĩ ũgagĩcũthĩrĩria ũgacoka ũgacũthĩrĩria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ Ngai augĩte kĩrĩo atĩa right akorwo nĩ gĩathĩ gĩkĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ what is the application nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ wakorwo nĩ matukanĩirwo na matimenyaga nginya kĩrĩkanĩro kĩu gĩa tene nĩ njũĩ na nĩ kĩĩ kĩendaga kuga na bata wakĩo rĩ makinyaga handũ magagĩkũnja makauga kĩrĩa kĩrabuĩ gĩkũrire nĩ gĩa gũteane makinya hau na nĩ ngwenda ũnyite wega rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gwĩkanĩra nyingĩ ihana rĩ tondũ matinamenya bata wakĩo rĩ makaga kĩndũ gĩtagwo revelation magathoma Mathayo Mariko Luka Johana mathiĩte makinya ibuku rĩa revelation magatukanĩrwo hau nĩ ndaria kĩriga hanini makinya ibuku rĩa revelation nĩ ũndũ nĩ mateire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene gũterĩ ona matithomaga rĩ nĩgetha mecũranie ũhoro wa the application of the Old Testament in the New Testament
magagĩteanĩria makinya ibuku rĩa Revelation ĩkamatukania nĩkĩ tondũ ibuku rĩa Revelation it's a book of symbols. Ita wega, the book of Revelation is a book of symbols. Na symbols ici rĩ itirutagwo nja ya kĩrĩkanĩro, irutagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. So gũkora Ngai akĩaria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene ũhoro wa ũbumba, na tondũ waregire gũkaũthoma ũkĩoithio tũrĩthomaga gospels tondũ tũrĩ ihinda rĩa ũtugi-rĩ. Ita wega, tondũ tũrĩ ihinda rĩa ũtugi-rĩ, nginya ũrĩa kwĩrĩtwo ũhoro wa ũbumba na ũrĩa waciraga na ũrĩa watarire na kĩrĩ gĩothe ndũtindagĩrĩra-rĩ, ũgagĩũkora thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Tũranyitana ũgakorwo ndũramenya ũhoro wa kĩruru na oka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio-rĩ, it's a book of symbols. Na symbols icio yautwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene ũgekora nĩ gũtukanĩrwo watukanĩrwo, tondũ wagĩkorwo nacio nĩ wamenyete ndeto icio ũrĩa ciathiaga nĩgetha ũke ũkore their significance thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ti kũũrĩra nĩ gũtaũkwo no taũkwo hinda ũhoro mũini warĩ maugĩte atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio ũkai tũcire twenyũre ngoro tondũ wakĩra njĩra ĩno nĩ kwemba nyamũ ya nembera aingĩ merigwo. Ũrakora Ngai maũndũ macio wateanĩirie thĩinĩ wa Old Testament nicio material iria arahũthĩra gũkwarĩria ibuku-inĩ rĩa Revelation karĩkĩrĩro ka maũndũ. So ndũrabatara ũkorwo nĩ woĩ, nĩkĩo nginya Jesu ndararĩria andũ ignorant. Ita wega, Matthew twathoma Matthew chapter 5 ndikwenda gũthoma yothe no nyonye ũthiĩ ũthome wothe, athiĩte akĩmaragina na that language. Nĩ mũiguĩte na rĩu ũmũthĩ ngũmwĩra nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte, te mũtiaiguire nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte nĩ kwerirwo no gwakinya ndũmĩrĩri ihinda rĩrĩ na niĩ ngũmwĩra ũũ nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte kwerĩtwo wendagĩrio mũndũ wa itũũra rĩaku no gathũraga thũ yaku, na niĩ ngũmwĩra agakĩmwĩra kwerĩtwo ngũmwĩra kwerĩtwo ngũmwĩra menya ũrĩa kwerĩtwo nĩgetha ũke wĩigue ũrĩa ngũmwĩra nĩgetha ndũkanatukanĩrwo wakinya ibuku rĩa Revelation, tondũ no ritũ Ngai akĩandĩkĩire maũ kaigua arakwĩra Revelation chapter 2 hau kĩambĩrĩria, andĩkĩra mũraika wa kanitha thomete kũguũrĩrio 2 hau kĩambĩrĩria rauga andĩkĩra mũraika wa kanitha wa Efeso ũmwĩre atĩrĩ, ona akĩmwĩra nĩ njũĩ maũndũ maku no kirĩrĩria waku na andũ na ũrĩa ũtangĩiguana na andũ oru arĩa metuaga atũmwo na tĩo. Kĩmenyerere kũguo gwĩte ndigote kweheria mũtĩ wa kũhangĩrwo matawa harĩwe. Rĩu rĩ arĩkorwo ndũgĩthomete thĩinĩ wa Old Testament mũtĩ wa kũhangĩrwo matawa warĩ ndũĩrĩ ndũkwarĩge gũkũritũhĩra tondũ warĩ na purpose, right? Nĩkĩo araria atĩrĩrĩ kagũhutĩria hanini we, nĩkĩo arahũthĩra ciugo ici thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Gĩthoma kũguũrĩrio 1 he ciugo arahũthĩra haha nĩ ũndũ ũhoro ũyũ wakinya kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio rĩ araruta maũndũ marĩa marĩ na kũũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Kuga atĩrĩrĩ kũguũrĩrio 1 verse 20 wĩigua ciugo iria arahũthĩra nĩkwenda ũnyite kĩrĩa arauga haha mũno. Arauga atĩrĩrĩ, na ũhoro wa kĩriga kĩu kĩa njata 7 icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo na kĩa mĩtĩ ĩyo 7 ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa. Njata icio 7 nĩcio araika a makanitha marĩa 7 nayo mĩtĩ ĩyo 7 ya kũhangĩrwo matawa nĩyo makanitha marĩa 7. Ita ciugo icio rarabicie frame na ũhoro wa kĩriga kĩu wona tondũ nĩ kĩriga tondũ kũguũrĩrio nĩ a book of ndamwĩra nĩ a book of symbols na yaragia ũhoro ũhithĩtwo thĩinĩ wa symbols na tondũ ũrĩa ciatariĩ ndũngĩhota gũka kũmenya rũkĩogotherwo angĩkorwo ndwamenyete ũrĩa rũgothetwo. Yarokumio mũno nĩ ũndũ ũcio tũgũteania Old Testament no tũmenye atĩrĩrĩ ũguo yarĩtie purpose ya magongona macio ũguo maigĩtwo tigĩrĩra tũmekage guo ũmũthĩ no nĩgetha tũmamũrĩke na kiugo kĩa Ngai tuone ũguũrio wa maũndũ macio ndũmĩrĩri-inĩ ya ihinda ritũ ũmũthĩ. Amen. Nĩkĩo no tũma makĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene ona gĩkĩ gĩa tene tondũ Ngai ndarĩ maũndũ arĩtie tu ta mũndũ atĩ ahũmbũte ndeto itarĩ na kĩene.
no nĩ kũrĩ ũrĩa amarĩtie na ũrĩa amaigĩte nĩgetha agĩkwaria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ona akorwo nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũgagĩkũra mĩtĩ ya kũhangĩrwo matawa ĩraria ũhoro wa andũ wakorwo nĩ ĩraria ũhoro wa njata icio mũgwanja rĩ ũgagĩkũrana ndĩrenda kwa example ĩngĩ ĩrutĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene ĩkĩreho thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrĩa njũĩ andũ aingĩ matithomaga nĩguo narĩo marĩheragia ndiĩ nguga atĩa in fact andũ aingĩ ahunjia aingĩ maturanagĩra ibuku rĩa kũguũrĩrio na ma Old Testament magacieheria magatigĩrwo gũthomagĩra andũ gospel no kaĩ rĩrĩ yes the Bible is ours bata nĩ ũkũũra nĩ wamenya atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩu gĩa tene kĩaugaga atĩ na kĩaragĩria maũ ithuĩ tũrarĩrio ha na nĩ hatwa gũkorwo tũgĩathĩka nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya wega wa Ngai tondũ tũihinda rĩa wega wa Ngai na arĩa marĩ hĩndĩ ya watho no taũkwo nĩ ngũrani ya watho na gĩtũmi kĩaguo wega wa Ngai na gĩtũmi kĩaguo na ũrĩa gũtariĩ Ngai arenda wĩikare akauga atĩrĩrĩ thikĩrĩria ũrĩa arauga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 verse 8 araria ũhoro mũritũ mũno wa wĩhithĩte mũno auga atĩrĩrĩ atĩ nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratua-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu na rĩgetwo Misiri na noko mwathani witũ ambĩirwo mũtĩ igũrũ waigua atĩ yani magaikara ciimba ciao ciaraganĩte kũu gĩtuamba-inĩ kĩrĩa kĩnene na rĩtagwo atĩrĩrĩ na kĩroho hau nĩ agweta wega rĩgetwo Misiri rĩgetwo Sodomu o itũũra rĩu na rĩgetwo Golgotha ka mwathani witũ ambĩirwo kũu atĩrĩrĩ njongorobĩka rĩrĩ Misiri kũrĩa rĩrĩ na Sodomu kũrĩa rĩrĩ na Golgotha kũrĩa rĩrĩ nĩ itũũra rĩmwe iraihanĩrĩirie piũ no spiritually speaking nĩ itũũra rĩmwe because maũndũ maya marario symbolically you see symbolically in their significance Sodomu itũũra rĩa kũninwo no itũũra rĩa Misiri kũrĩa Aisiraeli matuĩkĩte ngombo na no kuo nja ya itũũra harĩa mwathani witũ Ngai ambĩirwo handũ ha kũnyarirĩrwo kĩroho nĩ rĩtwa rĩrĩ but geographically speaking you cannot be able to add 2 to 2 to bring 1 or to bring 4 ũgũthiĩ na mbere na gũtukanĩrwo nĩkĩo kĩroho nĩ kĩritaritũ na kĩrabatara gũkorwo maũndũ marĩa ũkwambĩte kũmamenya no ũkamenya wega wĩ wa ndũmĩrĩri ihinda rĩrĩkũ nĩgetha ũkamenyaga harĩa ũrĩrutagia ũhoro no kawathĩkĩra no gathĩkĩra ũndũ wa ũrĩa guo ũringanĩte na ndũmĩrĩri ihinda ritũ tondũ andũ aingĩ makinya ũrĩ gũteanĩria mateanagĩria ibuku rĩa kĩrĩkanĩro gĩa kũguũrĩrio no tiguo kwagĩrĩire ũkorwo ũkĩnyita ũhoro ũcio wega no ũkĩũtaũkwo wega no ũkĩwathĩkĩra wega tondũ ũhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ti tondũ andũ mahanageria kuga atĩ kiugo kĩa Ngai kĩmwe ũcio nĩ ũrutani mũhĩtanu kuma gwa Saitani no nyita hau wega nĩ gũcokera andũ aingĩ nĩguo mahunjagia atĩ kiugo kĩa Ngai ũthomaga niĩ ngũthomera harĩa athomaga nayo kĩndutĩra hau ũthomaga atĩ nĩ kĩmwe hatirĩ kĩndũ ta kĩu handĩkĩtwo ũũ hau ndigũtiga itathomete thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 3 ti andũ handĩkĩtwo kiugo kĩmwe kĩa Ngai gĩtũria mũndũ muoyo icio nĩ ndeto iria andũ mokire nacio cia gũthũkia andũ arĩa angĩ ciongo na nĩ ũũru Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 16 irauga atĩrĩrĩ nĩ mũkinyĩte ho Timotheo wa kerĩ 3 na mũhari nĩ wa 16 ũhoro ũcio andũ marutĩrwo na kũu rĩ ũtarĩ wa matiganaga nakuo tondũ tiguo Ngai arauga nĩ andũ maragera kũma kiuga Jesũ endirio othe 30 ũthomaga nĩ andũ maugaga nĩ ndeto cia andũ na hena ũhoro wa Ngai nĩ njĩrĩte gũcemania na andũ marauga atĩ ũtwara Bible ĩtwĩraga atĩ mũtumia rĩrũmagĩrĩra kĩrimũ gĩkĩ ngĩmwĩra we aria mĩcene yanyu ũrĩa mwaragera kũu kĩrabu-inĩ mwacemania ũtekũgweta Ngai ĩni akorwo ũrĩa Bible yugĩte ndũtigane nayo ndũtiekũmĩgweta ũkĩmĩmisputaga na ũkĩmĩmisquotaga na ũkĩmisinterpretaga Bible tiagũthakwo nayo wakorwo ndũmĩwĩtigĩra ũhoro wa Bible ahunjia yes tikwaragia andũ tũigua na kũu mitaani ũgoka kwĩraga andũ ta atĩ Bible yugĩte na ĩtiugĩte
nä kuga Bible nä ugä te na ndiugä te nä Ngai å rä igä ra kä genyo kaä we å å thaka na gå igä ra Ngai kä genyo sio mchezo hiyo handä kä two å Timotheo wa kerä 3:16 å horo o wothe wandä kä two mandä ko-inä nä wekerirwo nä Ngai ngoro-inä ya mwandäki na wä na kä guni å horo-inä wa kå rutana na wa kå menyeria andå å ru wao na kå makania ona wa kå mamenyeria mä tå rä re ä rä a ä ringaine na å thingu nä getha må ndå wa Ngai atuä ke må kinyanä ru o gå kinyanä ra na aikarage athagathagä two kåna nä guo arutage wä ra o wothe mwega. That is the purpose of the scripture. å horo wothe wä mandä ko-inä tä twakinya kå guå rä rio kauga rä u tå tä nyitithanagia rä a kå guå rä rio tä ritå. Who told you? No wagä korwo å yo narä o ya kå guå rä rio tondå kå rä Ngai å rä a å heanaga å gä wa kå menya wega mandä ko tårahandä kä two thä inä wa Luka 24:45 nake Ngai ake mahe å gä wa kå menya wega mandä. That is why the Holy Spirit came nä getha tå menyage mandä ko wega na tå kå ranage ndå mä rä ria ihinda rä rä ritå nä getha twehera thä inä wa kä hä ngä cano na kä rigicano na gå tukanä ro kwa ndå mä rä ria ä rä a tarä itå kumanagia harä ä rä a ä itå tå hotaga kå rana nä kä gä tå maga tå tä gathiä må thenya wa thabatå kanitha na nä tå nä Saturday tondå tå tirä a thabatå. Amen. Tå kamenya wega na mandä ko maugä te atä Joshua njamakinyire kä hurå ko-inä kä rä a kä o nä tå twamete hau gå tä ngä agä ire na bata wa å ndå å ngä Ngai aria å horo wa må thenya å ngä wä taga å må tondå Ngai atåraga thä inä wa å må. Amen. Nä maå ndå maingä må no ma må themba å cio andå mekaga out of ignorance na Ngai aro tå iguä ra tha nä getha twehere thä inä wa gå tukanä ro twä kage maå ndå tå yå rä two nä gå kå rana na gå taå kwo. Tigai gwä ka maå ndå tondå nä mekagwo ä kaga å ndå å gä tuä ragia å ndå na gä tå mi kä aguo na ngä rä kia ndärenda kå må tigana å horo å yå Ngai angä tä kä ra no må ikarage taguo å korwo thä inä wa Tũma 17 and verse 10 and 11 nä å horo å yå njakaga må no na nä å gå tå ma ndå kanagagio nä andå wakä menya Bible guo nä guo ĩgayanĩtwo nĩ harĩ na Old Testament na nĩ harĩ New Testament na gĩtũmi kĩa Old Testament na gĩtũmi kĩa New Testament nĩ ũrĩa ikaraga ta andũ aya ndĩrathiĩ gũthoma ũhoro wao thĩinĩ wa Tũma 17 and verse 10 and 11 yugaga atĩrĩrĩ na kahinda o kau ariũ a ithe witũ magĩkĩrĩkĩrĩria Paulo na Sila makĩmakinyia makĩmatũma o ũtukũ makinye Beroia nao makinya kuo magĩtonya thunagogi ya Ayahudi na rĩrĩ andũ a kũu nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega gũkĩra acio a Thesalonike nĩ gũkorwo nĩ metĩkagĩra ũhoro mendeire na ngoro magĩtuĩragia mandĩko mũthenya o mũthenya mamenye kana maũndũ macio meranago nĩguo matarie. May God bless you.